atugire kuria mwena wa Kenya Premier League kuria ngaragano ici niraikorwo igithie na mbere na ninyitete thinga kuria timu ngurani iragithie na mbere kugaragania iharo-ini ngurani na kwandikithia maumirira ngurani. Muthenya wa rucio maundu magaikorwo magikara githemba giki Ulinzi Stars maiko magitongana na timu ya Gor Mahia. Murang'a Seals ario ageni muno betikaine ici makorwo magitongana na timu ya Gor Mahia. Murang'a Seals matongane na Kakamega Homeboys. Tusker nao makorwo magitongania na timu ya Kariobangi Sharks. Na riu turuge